Nesa agĩkoragwo rĩrĩ njũĩ mũhĩa rĩ ũrĩa wĩtagwo ndundũri. Mũhĩa wa ndũndũri. Ndũndũri handũ aracemania na locals villagers akwake maramba kũmũgũithĩria gangster points. Kahe handũ aracainithagia we rũgongo nĩ endagia guoya no rĩa kĩoya-inĩ na maũndũ manene no rĩa thitabu nĩ aina na big shots. ti mũikari wa rũgongo okaga agaikara agacoka akahũndũka rĩu handũ aracemania na villagers na ũndũ ũcio ndangĩenda ũkinye rũgongo. Kahe handũ arekaga ũru aheti ũru rĩrĩ mũteti wĩho umĩte o maeria marĩkũ maeria makwao. yes ateti rĩu nĩ mararĩra 27 ateti rĩu nĩ manjĩtie kwarĩra ndama ya 27 yes rĩu maragĩcemania na villagers rĩrĩ ndũĩ rĩu mũteti nake no mwaka akĩrugĩre wĩra na ũkĩrie kĩ no nginya ũkĩria andũ wameta gĩikaro ũka handũ hau Muhia ndakĩrĩ ithe mix hau werĩ he's a wheeler dealer we nĩ wa kũrehana. yes no rĩu village mamuona hau arĩa kũrĩa ndũndũrire they were very shocked tondũ moe mũndũ ũcio rĩ nĩwe rĩu ũkorwo gĩtereni-inĩ kũrĩa akoragwo. He is a big man. He's a big man with a big enterprise. yes araigua rĩu pia wa aheshimiwa akauga Muhia nĩ ũkũnjũria irio ciaku nĩ fakirwo tũkũneagwo mũndũ igĩrĩ koguo nĩ mũndũ igĩrĩ kinyaga mwĩnao mũndũ ũguo igĩrĩ village marauga atĩrĩ kare Muhia nĩwe atĩrĩrĩ kahinda ng'ayũkire kwamba kũri onake no mũndũ agũka kwara raini ya aheshimiwa ya ngo igĩrĩ na tũrane thitabu endia makona ko tũmũkora wabici na thĩinĩ rĩ mũndũ wĩna double cabin na nĩguo twetagĩria guoya kumbe ekagĩrĩrwo maguta nĩ mbakũri andũ gũtiaga andũ matarĩ chills Muhia onawe ũrĩa wa gũka gũkorokera irio ciangĩa kogũbanga raini na ithuĩ atĩrĩrĩ nĩ nguonete we tarĩ we ndacoka no tatarĩ wei no ndacoka ndamaka ndona kĩ ndona nĩwe na ndamba ndeciria atĩrĩrĩ nĩ kũhotekete we nĩ ũkũnjĩrĩrwo makĩria no waunĩrwo ici aunĩrwo igĩrĩ makiunĩrwo ĩndia maka andũ nĩ mabatiĩ makĩmenya maũndũ matikoo mahana ũrĩa meciragia aca nĩ ona aheshimiwa gũkĩte gũkũra ũguo icio no ndoya nĩgetha solidarity kira nĩ tũramenya ũrehetwo kĩrĩa gĩtũrehete gũkũrũ gĩo gĩkũrehete na nĩ ng'aragu twĩ haha nĩ ũndũ wa kĩndũ kĩmwe ng'aragu acio nĩ maramũcomeire ĩndia maka gũkũ ndũkona mbakora na ndũĩ ngobia nduĩ na twarĩkia kũmenya mbikabu ĩyo ũkaga nayo no ya gũkũ ĩndia maka Muhia mbata rũgongo he is a big man. He's a big shot. Yes kuona nĩ aheo ha gũikara now he's very afraid acoka rũgongo rĩ privilege ĩyo yahota gwĩka atĩa yahota gũthira tũramera maũndũ mwaragia mũno na siasa-inĩ ya ndawa we wathiĩ handũ maũndũ maku kamatigoku kũndũ kũrĩkũ tigũthiĩ ũkĩanagĩrĩra ningĩ nyita ingĩ no mũkanyue cai watunanĩra gĩcunjĩ kĩa 50 kĩa ihaki rĩaku marupurupu maku rĩ watunĩra nuthu gwaku nĩ gwakĩrarĩrwo rĩu rũbatiĩ ũcio gũkinya na gũkũ rũgongo ningĩ maũndũ maya matigagwo kũndũ kũrĩkũ siasa-inĩ maũndũ mendaga gũkirwo no tano ũcio wothe ũkaga naguo ũkoragwo wa kũhoya aca na inyuĩ rĩu nĩ mũrathi mũno no kwĩyũria tondũ nĩ tũkinyire a kũmaka mũthuri ũyũ tũruithanĩtie nake kũraihu mũno kwa 2,000 abangaga andũ ũguo uniform rĩrĩa arona andũ aingĩ
Nitwamaka ukire na bathi so icio ukire na bathi ya ukomborerwo no tutiramenya na kuria waima Aheshimiwa nake nĩ athathagũrage andũ akĩmona. No we oi makome sim. Yes. No, that was a bad day for Muhia. Niĩ ndamaka rĩrĩa ndanengerwo karatathi ndona rĩtwa rĩaku nĩ wandĩkĩte hau igũrũ na mwandĩko waku ndĩndĩki ũyũ na signature Nginya namba ya kĩbandĩ. Gũkũ kwa kwandĩkithio nginya allotment number. Nĩ watũmakia Muhia. Tũtigũcoka kwĩyaga. Muhia wa Ndondori. Mwĩyanga nĩ egũikaranga angĩgathiĩ rũgongo. Yes. Gũkorwo kwagĩa na event ĩngĩ ĩngĩmũkunĩka. Thaa 8:41.